waya gwiciria no ni mbica ya nyumba cia ngorofa ciakitwo matu iguru no aca o niguo gukuhanaga mucii munene wa Nairobi heho na mbaa nene gitunga aria mekurokaga mawira-ini giki no kiambiriria ngwaci nini kuria kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera heho eno ni gwakiriria kwa ihinda ria mieri iri na kuoguo ni wagirirwo ni kwihariria na nguo cia gwithaitira heho no hihire heho eno igukorwo igikinya ikiro iriku. Over Nairobi and much of the central Kenya, we expect maybe at the lowest the temperatures to reduce to the region of about 8, 9, 10 degrees or thereabouts. Gatagati ka bururi na icigo itiganite guku Nairobi nicio igukorwo na heho nene toria munini wa murugamiriri munene ruhonge-ini rwa urathi wa riera Samuel Mwangi aratutariria. Kwi mena ya Muranga, mena ya Kangema kuu kuria zone cia ketuga zone cia macani iria twetaga zone cia macani kuni kuo riera rigukorwo na heho biu na miena ya nathi kidogo tuwe mwena wa Makuyu na mwena wa Mwea mwena wa kuna kuo urugari ukorwo iguru hanini. Kumana na heho eno ni gukorwo na gibii kinene na kuoguo atwarithia a ngari makaheo mukano uyu makiria barabara-ini nene ya Nairobi guthii Naikuru mutamburuko-ini wa Kimende, Kinungi, Kijabe na Gikuyu. Uguo matereba na andu othe aria marahuthira bara makorwo mena uangarifu wa kumenya ati no nginya utwarithie ngari na speed iria yagiriire ndukahanyuke ndu wahanyuka na ndrona hukuraihu ninge bara ino terethi no nginya andu makorwo makirora maundu ta macio nigetha tutigakorwo na mitiro mingi ya bara-ini. Na tondu kwiragwo o undu na ihinda riaguo kuri aria maragunika na heho eno ta endia mbembe barabara-ini ya Nairobi guthii Naikuru kuri endia ya mbembe riri ni ihinda riao ria kugethera mihuko yao. Kivike kiono kingithi miaka 3 frequent tutingeiba ithio no gukena andu hio ni biashara yakwa ni yo thuku men ona ndina tumai riu ni haha nginya mutumia no rire itari kiono ona kini wetha riu rirawa mwathani to riu ri mai maya ri mabatie ni kuma ciringi 50 na maya 30 riu urakora customer ikura kwina yo kabido nginya mwenderi ma 10 na mabao maria mauma 50 nona thais kwina gibii muno ndereba ni aragwiti mbembe haria rugongo akwira njokerera ingi igire riko ugikinya hario na ngari ndungimiona ndungithoma plate nona ningi ni ukuhaimba ingi hena muna witu wi ha eko mapei ndariho ere akundondoka rori nona njamba icio ciaria kumuriha cia muhinguria karango muna witu ri yocio chini nona magego ndari nona aumire mothe no ta thaici kwina gibiu no ona kuhana uguo andu ni moritio methemane na kuingiria heho miri-ini yao amu ihinda ta riri niguo mirimu ta asthma, pneumonia na homa ya githuri yumagira. Kwiragwo urugari umaga nde na kuoguo he bata kumagia muthenya wa ruciu gakiuma gwaku mucii wina kanyamuda amu kuringana na arathi a riera marauga heho eno no iguthii na mbere na kuongerereka tungigakinya mweri wa kanana. Kuma Nyabari County ya Kiambu, itagwo Jenga Wabui.